Itora-ini ria Subukia kaunti ya Nakuru niguo turacemania na Joseph Mwangi uria na ritwa ringi uikaine ta Salim Senior. Aciarirwo kaunti-ini ya Murang'a no magicoka guthamira gitaru-ini kia Rift Valley miaka-ini ya 1950 na guku nikuo kihumo kia ritwa Salim. Ritwa riakwa ria agikuyu njitagwo Tharimu wa Mwangi. Uguo niguo njitagwo. Na riria twaimire mwena wa Gikuyu kuria ndaciarirwo miaka 69 mithiru. Tuoka guku Rift Valley twakorire arutani matari agikuyu. Uguo ritwa riu rikirema kwandikika. Nio mandikire ritwa Salim. Salim agatutariria ati taranda yake ya wuini yakurikanire ari kamwana kanini na ona hindi imwe agithondekera ngita yake ya mbere iria ahuthiraga kuina makanitha-ini. Thutha ucio acokire gutuika murutani thukuru-ini itiganite kuria thengia ya mathomo mangi ehokeirwo irathi cia wuini na ario wira-ini uyu akiruta rwimbo rwake rwa mbere mwaka-ini wa 1974. Gukinyukia okahora yerekeire omatu-ini na nijuwe ningakinya gahuruke na Mwathani. Makinya make ma wuini makioererwo ni ciana ciake matongoretio ni mutigaire Salim Junior uria wambiriirie gukunya ngita ari o mwana munini. Ngita yakwa ndeimaga gita-ini. Ngita yakwa yaikaraga hau. Nie ndiari na ngita ya kuhingirwo. Ndiari na ngita ya gucurio bedroom. Ngita yaturaga gita-ini. Tondu riu ri mundu uria ungienda kuhura ngita ri ndahure. Uria uragerageria ri akahura agatua waya. Ndoka ningukinegena hanini eto ria njagio ni kunegena. No mundu ucio ni areka wega. Na hau niho Junior ambiriirie kugia na interest ya ngita tondu hau. Kuhitukira uteithio wa aini a ngita Sami Muraya na Queen Jane niho taranda ya Salim Junior yahingukire na kwigira na Ngumo kumana na mukunyira wake wa ngita wa nyimbo cia mugithii. Salim Junior acokire kunyita guoko ari na ariu a nyina aria maingirire wuini-ini thutha wake. After kurerwo ni my dad nginya 1999 na ngiuma muciiri ndoka Nairobi ri ni ndakurire my brother. So ucio niwe wari my dad musically kuma hekeo gya baba. My brother niwe second. Mentor wakwa na role model wakwa wuini-ini ni Salim Junior. Ona riria rimwe ni ndathiaga mwira andu athiaga atia kana. Ana niwe actually niwe akirire gwa kinjuria muthenya umwe weri nikwirwo ndukanaine. Aini angi family-ini ino ni hamwe na Naomi Salim uria weinaga nyimbo cia kigoco. Salim Young na Sarafina Salim. Kwa jia music ya kadajiririe end of 2011 December gika album yakwa ya mbere Hamisi no ndamiririsire 2012. Kuringana na Jo Salim kana Kajei na ritwa ria wuini, Sarafina ni umwe wa aria mamuteithiriirie hari gukuria taranda yake. Ari bandi ya Sarafina Salim na ndaikarire bandi yake for 2 years, 2014 and 2015. 2016 niguo ndarealize ona ni no nyambi kuina ndeika. Ona gutuika ndaikarite wuini-ini kwa ihinda iraya, ica ikuhi Jo Salim ni agite na Ngumo thutha wa rwimbo Cikugaito. Ona tondo betagasire kuini ndakurora yonaga togurukaga. Tauria Sarafina aratariria wuini ufataraga mundu kwimenya makiria muno riria mundu agia na ritwa kana ngumo nene. Gukorwo we muini we na ngumo ri ni ufataraga kindu gitagwo discipline na the fear of the Lord. Tondu ungikorwo we na maundu mau mere na gukorwo ni uretigira Ngai uria kuhete ginya kiheo kiu ri ni ukuhota ginya ni ukuhota kuhandle maundu ta mau. Wuini wa tene na wuini wa riu ukoneka kugia na ngurani gitumi kinene ari Ngumo na mbeca.
tutiainaga nigetha tukaheo mbeca twainaga tondu uhoro ucio ni ukinyire na wina kindu giaku gia kuga. It's not so much about message kana ki, it's about the money. Guciria hau no turatera ikinya. Na tukenda kumenya mamwe ma moritũ ma wuini maria matunganite namo. Ciama ici cia andu a music ri ni ciagire no kora muingi muno ukora muingi ugutuma aini aingi maririgaragiria gukua mari andu matari na kindu no ti ati ni mbeca matari irarigia na andu ariku korwo no kuhotekeri na korwo no njirwo thie umuthi bunge ri ingiuga andu a MCSK machunguzwo ni mbia cigana cia andu marite ni nyimbo cigana cia andu mendetie na makiriaga mbeca icio. Itanya ria family ino ni gukinyia wuini wao mabũrũri-inĩ ma kũraya oro ũndũ ũmwe na gutigirira ati ritwa Salim ritikahuka. Mwendwa ni uwe tutierĩgaine. Agikuyu augire mwana wa Ngari akunyagwo tayo kuuma kuri baba wao kinyagia riu ruciaro rwa gatatu na wuini thiini wa family ya Salim no utanyitwo guthii na mbere kinyagia kuri njiaro iria iguka. Handũ-inĩ ha Kameme TV, gĩtagwo Ngina wa Wandurwa.